Nĩ twacokereria na ta ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ ĩgiĩ hathara ya marakara mĩciĩ-inĩ, na ndereti ĩno ndigũkorwo ngĩmĩtwarithia na mbere ndĩ wika nĩ tondũ mũtarani witũ John Blessed nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio. Karibu sana. Asante. Yes. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũkĩhe kanya gaka ga gũka gũkũ Inoro TV. Ĩ, nĩgetha tũkĩgĩe na ihinda rĩa kũrung'a igĩrĩ ithatũ rĩkoniĩ hathara ĩrĩa ĩkĩrehagwo nĩ Tambĩrĩrie marakara. O hau warĩkĩria, ambĩrĩrie ho. Yes. Mũndũ amenyaga atĩa atĩ marakara nĩ ũkunĩkĩirie maũndũ maingĩ biũ magatũma ũkorwo na marakara? Ah, reke njuge ũhoro wĩgiĩ kũmenya mũndũ ena maũndũ maingĩ rĩ, akunĩkĩirie rĩ, sometimes nĩ ũkoragwo ũtekũmenya tondũ marakara ĩkoragwo ĩrĩ aftermath kana kĩrĩa kiumagĩrĩra after wagĩa na kĩndũ gĩtagwo trigger. Trigger nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgĩa na ihinda rĩa gũcogotha maũndũ marĩa mũndũ angĩkorwo enamo na thĩinĩ wake. Rĩu koguo marakara makoragwo arĩ moimĩrĩra ma gũkorwo hena maũndũ mũndũ akuĩte kana makoretwo me thĩinĩ wake emotionally, ma feelings, na koguo mũndũ ũcio akorwo rĩngĩ nĩ anakorwo eri disappointed, ena trauma cia mũtũrĩre, mũndũ ũcio ena frustration, mũndũ ũcio nĩ rejected kũndũ, mũndũ ũcio nĩ agereire maũndũ maingĩ na maruo akahithana gũkũ ũguo thĩinĩ. Rĩu so mũndũ ũcio harĩa kĩrĩa gĩkorwo gĩetereire rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga trigger, nĩgetha trigger ĩyo wona yoka, onokorwo rĩngĩ nĩ kaũndũ kanini ũguo gekĩka, maũndũ marakara makaribũka. Makaribũka. Yes. Aha, ta njĩra atĩrĩrĩ, kwa mũhiano niĩ Wambui rĩ, kũngĩkinya handũ tũhĩtanie ũguo na Harũni kidogo rĩ, na gũkorwo nĩ ndakua marakara macio kana we nĩ amakua, nĩ batiĩ kũmakua nginyagia nginya gwakwa nyingĩre namo nyũmba, ndatwarĩra ciana, ndatwarĩra mũthuri? Wambui na mwĩroreri wa Inoro TV, no nyende kuga marakara nĩ marĩ hathara nene mũno, na tũngĩtua gũcũthĩrĩria rĩu toguo tume hau wambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũthiĩ na marakara akamatwarĩra nginya ciana, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ciana nĩ igĩaga na ihinda rĩa kũrekondi maũndũ marĩa marona thĩinĩ wa mũtũrĩre wa aciari ao ũrĩa maratwarana, na effect yamo kwanza kũrĩ ciana no ĩtũme ciana wa mbere cigĩe na ihinda rĩa gũthũra relationships. Na nĩkĩo ũracũthĩrĩria nginya nowadays nĩ ũrakora andũ aingĩ makiuga ũhoro wĩgiĩ niĩ no nyende kũgĩa mwana no ndingĩenda kũhika, nĩ tondũ rĩngĩ wa maũndũ ta matũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ macũthĩrĩirie makĩona maũndũ marĩa aciari ao magereire, na makĩria nĩ tondũ wa marakara, makĩgĩa na ihinda rĩa gũkorwo nĩ marĩnjĩte maũndũ macio na gũkũ ũguo thĩinĩ. Mwana ũcio no akorwo nginya na kĩndũ gĩtagwo self esteem yake gũkorwo ĩgĩthũka. Rĩu koguo mũndũ abataire gũkorwo agĩkua marakara towards nginya harĩa hatagĩrĩire, tondũ nĩ makorwo na damage nyingĩ mũno. Tũngĩgĩa na kahinda no tũkĩarie ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ hathara ĩrĩkũ ĩyo ĩrehagwo nĩ marakara, yeah. Hĩndĩ ĩno ũrauga atĩ mwana nĩ ararekondi maũndũ rĩ, kũrĩ hĩndĩ ũkoraga rĩngĩ mũthuri na mũtumia nĩ makorwo makĩrehana igũrũ, na rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya makuĩte rĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ meka ũndũ kana maria ũndũ ciana icio irĩ hau. Yeah. Nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, one, mahinda marĩa wagĩa na ihinda gũkorwo nĩ weka ũndũ ciana icio ciĩ hau rĩ, kĩrĩa wĩkaga nĩ gũthũkia, tugaga nĩ kũhamu ciana, ũhamagi ciana, tondũ ciana nĩ ciwitnessaga na cigeka kĩndũ twĩtaga internalizing, ika internalize that conflict. Mahinda marĩa cia internalize ũndũ ũcio kana gũtũma ũndũ ũcio ũingĩre na thĩinĩ ũguo rĩ, kĩrĩa ũrehaga thĩinĩ wa ciana rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga anxiety, usumbufu wa akili. Akahota kuona mwana nginya aikarĩte ũguo, no mwana ũcio nginya arorete katuni, no ti katuni arona aracũthĩrĩria, kĩrĩa enakĩo nĩ anxiety. Ahota gũcenjia nginya mũtugo, twĩtaga behavior issues, cigacenjia cia mwana ũcio, na agakorwo na difficulty gũ trust relationships. Mwana ũcio agakorwo atĩ nĩ affectwo, nginya emotional growth ya mwana ũcio ĩkagĩa na ihinda rĩa kũ affectwo nĩ tondũ wa kĩrĩa agĩa na ihinda rĩa gũthoma kana kuona mahinda marĩa marakara makorwo makĩ manifest kũrĩ aciari ao na rĩngĩ ciugo iria macokanĩria hau, yes. Ũbatiĩ kũmenya atĩ marakara marĩa ũkuĩte, ndiũĩ kana nguga nĩ makĩrũku, ndiũĩ kana nĩ tũkoragwo na marakara makĩria kana no marakara no ndakare ihinda rĩrĩ, kana mũndũ no amenye rĩrĩa Marakara make rĩu mathiĩte na magathiĩ igũrũ biũ? Tareke tuge atĩrĩrĩ, Wambui, marakara, nĩ kũrĩ marakara mega na nĩ kũrĩ marakara moru. Marakara mega nĩ marĩkũ? Nĩ mahinda marĩa mũndũ agĩa na ihinda rĩa kwĩ express constructively and respectively. Marakara, yes, no nĩ marakara matangĩmomora, yani mena kwĩgirĩrĩria kũnene mũno, tondũ na kĩrĩkanĩro nĩ kiuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ Ngai ũrakaraga, nĩ arakaraga. Na kĩrĩkanĩro still gĩgakorwo tũhingũrĩre mũrango wa rĩrĩ, mũndũ no arakare no ndagakinyie hwaĩ-inĩ. Koguo marakara macio rĩ, nĩmo tũraria ũhoro wa constructive na respectful expression ya marakara maku, no matũme marakara macio rĩ magĩe na ihinda rĩa kũrehe na igũrũ unmet needs. Unmet needs nĩ maũndũ mena gũkũ ũguo thĩinĩ, mahitaji matamitĩtwo. Na still marakara ta macio rĩ, no matũme kũgĩe na communication, twamwĩtire ũkinyanĩria, ũkinyanĩria mwega. No nĩ harĩ marakara moru, mahinda marĩa maga gũkorwo marĩ uncontrolled. Rĩu macio nĩmo magĩaga na ihinda rĩa gũkorwo makĩrehe deep harm thĩinĩ wa family, na to kũrĩ mũndũ ũcio mũrakaru, nĩ makosaga damage nginya kũrĩ arĩa mamarigicĩirie, magakosi damage nginya kũrĩ indo, tondũ nginya no tũthĩrĩrie nginya maũndũ marĩa mareka thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũgakora andũ acio mareka maũndũ ta macio nĩ tondũ wa marakara, nĩ tondũ wa kĩũndũ gĩatuthũkana gũkũ ũguo thĩinĩ. Rĩu koguo no njuge atĩ he bata wa mũndũ kũgirĩrĩria marakara make matigakinye to an extent atĩ no marehe kĩndũ gĩtagwo wanangĩki, tondũ marakara mangĩaga gũkontrolĩka nĩmo marehaga wanangĩki, yes. Hĩndĩ ĩno mũndũ arakara rĩ, batiĩ gũthiĩ atĩa harĩ mũndũ nĩgetha menye nĩkĩ kĩramũgia? Na hihi nĩ andũ othe mahotaga kwĩitũrũra na kuga nĩkĩ kĩmarakarĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũndũ rĩngĩ ategũthũka, atekwaria ũru, maũndũ ta macio? Reke tuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ makoragwo mombĩtwo na ũndũ ngũrani, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo thĩinĩ wa family kana gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, mahinda marĩa andũ acio makoretwo mena trust, mena kĩndũ twĩtaga understanding thĩinĩ wa marriage, na kĩhiko kĩao kĩna ũrũmwe wa wendo, andũ acio nĩ mahotaga kwĩeretha. Mũndũ ũcio no ahote gũkũhingũkĩra na akwĩre gĩkĩ nĩkĩo kĩndakarĩtie, na mũndũ ũcio wake rĩ, akorwo ena matũ ma gũthikĩrĩria, tondũ nĩgetha marakara makorwo me constructive kana makorwo me mega, nĩ mĩena yerĩ. Ũyũ nĩ amaruta me constructive, atĩ mũtirĩ ũndũ makũmomora mena gĩtĩo, nake ũrĩa ũngĩ menake, tondũ mũndũ angĩkarakara arĩ wiki kũndũ rũru-inĩ rĩ, kana na kũu ũguo gĩthaka-inĩ rĩ, kana na anyway, e handũ e wiki ũguo rĩ, tũraria ũhoro wa family rĩ kana kĩhiko rĩ, ũrĩa nake mwendwa wake rĩ, akorwo ena gũtũ wa gũthikĩrĩria na akorwo ena kĩndũ twĩtaga empathy. Empathy nĩ rĩrĩ, nĩ kũigua ũrĩa mũndũ ũcio araigua mwĩ hamwe. Nĩ harĩ tofauti ya sympathy na empathy. Empathy. Sympathy nĩ Kũiguĩra kũbirĩra mũndũ tha. Mũndũ ũrĩa ũngĩ, no empathy nĩ gũfeel na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ kũnyitĩrĩra nake ũndũ ũrĩa aragerera emotionally, na ũkamũ understand, na ũgakorwo ũkĩona ũndũ ũcio aroiga kuma ritho rĩake, na ũgakorwo no ũhote kũingĩra place-inĩ ĩyo arĩ. Ĩyo nĩyo twĩtaga empathy. Na mahinda marĩa wakorwo thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia gũtirĩ na empathy, mũndũ ũcio rĩu nĩho ũkoraga rĩrĩ marakara macio rĩngĩ nĩ mambũrũrũka, tondũ ũrĩa menake rĩ, ndanamũthikĩrĩria, ndanamũthikĩrĩria, ndũnamũthikĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ mathikagĩrĩria mũndũ gwĩtwo Wambui, kũrĩ andũ mathikagĩrĩria tigetha ma understand, mathikagĩrĩria nĩgetha marespond. Na hau nĩho thĩna ũkagĩra. Na mahinda marĩa mũndũ agũthikĩrĩria nĩgetha a understand ũrĩa uma mũrakaru rĩ, no ahote marakara macio gũthiĩ thĩ, tondũ nĩ mahota kũnyuo. Nĩmanyihanyiha. Nĩ manyuo nĩ ũgĩ na ũtaũku wa mwendwa wake, na matigũthiĩ na mbere. No mahinda marĩa gwakorwo ũrĩa ũrarakarĩrwo kana ũcio mwendwa wake ndarĩ na ndaragũthikĩrĩria, mũndũ ũcio ndarĩ na empathy, ndarĩ na ũndũ ũcio wa kuona ũndũ ũcio na ritho rĩaku, rĩu marakara mau macũngagĩrĩrio kũgĩa na ihinda rĩa kwambarara mũno makĩria, ona no marehe hathara iria mũthenya wa ũmũthĩ tũmatũhutie ĩmwe kana igĩrĩ kana matatũ. Yes. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Na no nyende ũmũteithie. Nĩ mũthuri wakwa anumaga mbere ya ciana nginyagia mũirĩtu akauga ndangĩenda mũthuri wa kũrĩa ahikĩte, kendia kuga nĩkũ, tondũ ahikĩte kũu. Na ngwĩciria no ũhutie na njĩra nini mũno tondũ nĩ ũndũ tũkwarĩrĩirie hau kabere. Yes, rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ rĩu ta mũtumia ta ũyũ rĩ, harĩ ũndũ tugaga mũtumia ũyũ tiwe mũrwaru, mũthuri nĩwe mũrwaru, tondũ nĩwe mũrakari na marakara macio makaruta ciugo nginya mbere ya ciana, mbere ya mũirĩtu. Rĩu ũrĩa ingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩra mũtumia ũcio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ agerie kũmenya rĩrĩ, nĩkĩ gĩtirigaga marakara maya ma mũthuri wake, tondũ kĩhiko nĩ kĩa andũ erĩ. Wĩho ũgathoma mwendwa waku, mwendwa wakwa rĩ, nĩkĩ kĩmũtirigaga? Harĩa makoragwo marĩ arakaru hĩndĩ ciothe. Ah, no hinya gũkorwo mũndũ nĩ mũrakaru hingo ciothe, unless mũndũ akorwo maybe e mũharũke rĩ, nĩ kũharũkwo, no mũndũ nomo, mũndũ nomo. Okay, nĩ tũĩ andũ nĩ mahikanagia. Mũndũ tugire mũndũ no akorwo marakara mokaga kũripua maũndũ mena thĩinĩ wa Mena mũndũ. thĩinĩ. Mũndũ ũcio no akorwo arĩ na childhood trauma na citiahonire, na nĩ ngoretwo ngĩaria na ngoiga mũndũ nĩ atige gwetha mũndũ wa kũhikia kana mũndũ wa kũmũhikĩra, wa kũhikĩra, atĩ wa gũthiĩ kũmũhonia. Mũtumia waku ti therapist kana mũthuri waku. Ũbatiĩ kwamba kũhona ũgĩcoka kũingĩra kĩhiko-inĩ, tondũ mahinda marĩa waingĩra kĩhiko-inĩ wĩ mũrwaru rĩ, ũthiaga kũrwaria mũndũ ũngĩ waingĩrire kĩhiko-inĩ ena muoroto wa gũkena, ena muoroto wa ena vision ya mũtũrĩre, nawe wathiĩ na ndwari. Rĩu koguo mũndũ ũyũ rĩ, maybe mũthuri rĩu ũngĩ ta ũcio rĩ, kana ta ũcio wauga mũndũ ũrakaraga hingo ciothe rĩ, mũndũ ũcio ena maũndũ mena gũkũ ũguo thĩinĩ na gũkũ ũguo rungu Arabatara matarĩ kũhona. mahutie. Rĩu koguo mũndũ ũcio nĩ arabatara therapist nĩgetha mũndũ ũcio kũmenyeka atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya tũmetaga underlying mena gũkũ ũguo rungu. Mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ma disappointment acemanĩtie namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ma nĩ rejection acemanĩtie nayo. Mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mbeca wagi. Mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ rejection yagereire. He maũndũ maingĩ mũno na frustration thĩinĩ wa mũtũrĩre mangĩtũma mũndũ akorwo ena maũndũ maya marigĩte. Rĩu kĩrĩa kĩrabatarania haha no trigger, nĩkĩ gĩgũka gĩkoroge marakara maya marimbũke na igũrũ. Aha, kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũrauga, Wambũi, njĩtagwo na niĩ ndarakara ndiguaga kwarĩria mũthuri wakwa rĩngĩ nginya anjarĩria. Ta rĩu ndĩraigua kũmũtiga athiĩ tondũ ndaerewaga ũrĩa nyendaga. Mũndũ ta ũcio, ũndũ wa mbere rĩ, no ndĩmwĩre congratulations angĩkorwo nĩ ahotaga kwĩgirĩrĩria kwaria, nĩ tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũkĩhota kũ control marakara maku, kwamba kwĩgirĩrĩria kwaria na kwamba ona mũndũ nĩ abataraga rĩmwe na kwehera, na kwĩhe ihinda nĩgetha ũrugarĩ ũrĩa ũkũhaicĩte na kũrĩa, kana cukari, twĩtaga cukari. So, cukari na Kwambata. cumbĩ, ũrĩa ũkwambatĩte rĩ, ũgĩe na ihinda rĩa kũhũahũa nĩgetha ũcoke ũhote gũthiĩ kwaria na mwendwa waku. Rĩu so rĩu ũyũ wa kwamba gũkorwo atĩ nĩaremagwo nĩ kwamba kwaria, no njuge is one of the things that ingĩtũma mũndũ ũcio ahotwo. No korwo rĩngĩ nake nĩ wa marakara me igũrũ, no korwo rĩngĩ nake nĩ arĩa ũrĩa nake angĩreact nake nĩ Wambata nake akũreact. akambata. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ ahotaga kwamba gũkira, no athiĩ na mbere na kwamba gwĩka ũguo na kwamba kũrora atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩkorogaga marakara gatagatĩ gake na mũthuri, nĩgetha ndagakorwo rĩrĩ rĩngĩ harĩa kabini ahutagia ĩ, nĩgetha marakara maya magagĩkorwo ho. Yes. Kũrĩ nake ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndarakara ndihotaga kwĩnji control na nĩ ndakaraga na ihenya mũno. Ingĩka atĩa nĩgetha hotage kũ control marakara makwa? Mũndũ ũyũ, wa mbere ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ amenye ũndũ wa mbere, tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya andũ mena mawonje, the world of imperfections. Koguo ũndũ wa mbere no wambe we mwenyewe ethondeke, eyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga marakara makwa maingĩre na igũrũ? Nĩguo tugire atĩrĩrĩ, nĩgetha marakara mahote kũhiũka mambate rĩ, mũndũ ũcio no akorwo na maũndũ akoragwo akuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre, no korwo rĩngĩ arĩ na unresolved issues thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, maũndũ matarĩ maikara thĩ magacobu. Mũndũ ũyũ no akorwo agereire trauma thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Mũndũ ũyũ no akorwo agereire kĩũndũ kĩa disappointment kana frustration, kana hena maũndũ matũrĩte makuĩtwo na gũkũ ũguo thĩinĩ atarĩ ahota handũ ha kwĩitũrũra. Na nĩkĩo turaga atĩrĩrĩ, andũ mahikania, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata na mwendwa waku, tondũ mahinda marĩa wakorwo wĩ mũrata wa mwendwa waku rĩ, nĩ ũkũhota kũmũhingũkĩra ngoro. Ũmwĩre maũndũ marĩa wĩtigĩrĩte, your fears thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũkĩgweta hau rĩ, ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira, no nyende hihi ũtũhutirie, ũtwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩrakara no wathi wamũrie nĩkĩ ũrakarĩte, akwĩra gũtirĩ. Nĩkĩ ũrakarĩte? Gũtirĩ. Nĩkĩ kĩragũthumbũra? Gũtirĩ. Mũndũ ta ũcio nake? Mũndũ ta ũcio nĩ mũndũ wĩna communication problem, because when it comes to anger, na hakorwo hena mwendwa waku ũrahota gũgũkinyĩra gũkũria nĩkĩ ũrakarĩte, nĩ mũndũ arenda dialogue, mũndũ arenda dialogue. Koguo kĩrĩa kĩrabatarania haha rĩ, nĩ mũndũ kwaga kũhumbĩra. Ũngĩona mũndũ arauga gũtirĩ rĩ, na nĩ arakarĩte rĩ, hena maũndũ arahumbĩra na hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma amahumbĩre. Na rĩu kĩndũ kĩragabatara rĩrĩ, mũikaranie na mwendwa waku. Na no gũcoka Wambui njuge, kĩhiko gĩbataranagia arata erĩ, tondũ mahinda marĩa wagĩa na ihinda rĩa kwĩra mwendwa waku gũtirĩ kĩndũ gĩkũrakarĩtie rĩ, na wĩ mũrakaru rĩ, you are damaging mũndũ ũcio, tondũ mũndũ ũcio agũtigwo akĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ gĩkĩ gĩatũma mũthuri wakwa arakare, kana nĩ gĩkĩ kĩrakarĩtie mũtumia wakwa? Mũndũ ũcio no ũkore nginya wĩra-inĩ rĩ, akĩaga gũperform ũrĩa twagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga wa mbere, damage ĩrehagwo nĩ marakara nĩ kĩndũ nginya gĩtagwo dysfunction. Nĩ ĩtũmaga nginya andũ mage gũfunction normally. Wahota gũkora mũndũ aumire wĩra gwake mũciĩ e mũrakaru, nĩ manager mwega, athiĩ abuta mũndũ very resourceful thĩinĩ wa wĩra gwake nĩkĩ, kana thĩinĩ wa kĩganda nĩkĩ? Nĩ tondũ wa marakara akuire kũndũ mũciĩ. Mũndũ ũcio kaga gũfunction normally nĩ tondũ wa marakara. Rĩu koguo andũ magĩe na ihinda rĩa kũmenya atĩ marakara wa mbere tũmenye atĩ nĩ marehaga divorce, nĩ marehaga separation, nĩ marehaga nginya abuse ya emotions, abuse nginya ya ciugo, andũ makaria ciugo nditũ, sarcasm, ciugo cia gũtemana, na maũndũ macio mothe mahinda marĩa makorwo kuo rĩ, no matũme either inyuĩ rĩ kana ũmwe wanyu age gũ function normally ta mũndũ wa kawaida ũrĩa Ngai endaga a function gũkũ thĩ. No kĩrĩa gĩkosete nĩ conflict na marakara thĩinĩ wa kĩhiko. He nĩ ndona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire, na mũndũ ũgwĩtwo Elijah aranjĩra ithaa ritũ nĩ rĩathira. No mbere, Elijah, korwo no ũtwĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe tu warĩrie mwĩroreri makĩria mũno na njĩra nguhĩ mũno bata wa kwĩmenyerera gũkinya kwambata cukari ũgakorwo nĩ warakara. Mwĩroreri, reke ngwĩre atĩ mahinda marĩa warakara, marakara nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga nginya physical health consequences. Nĩ marehaga kũhaica thakame, nĩ marehaga mĩrimũ ya depression, nĩ marehaga heart attack. Marakara nĩ matũmaga communication yaku na mũndũ waku ĩthire. Marakara nĩ marehaga emotional harm, ũgakorwo nĩ watuĩka wounded atĩ nginya self image yaku nĩ yathũka. Marakara nĩ matũmaga relationship yaku kana kĩhiko gĩaku kĩgĩe na ihinda rĩa gũkorwo kĩrĩ unstable. Koguo rĩ, mũthikĩrĩria, ũrĩa gĩkũhoya nĩ atĩrĩrĩ, wĩgirĩrĩrie kũrakara, tondũ maũndũ no maingĩ mangĩtiga mũndũ kũrakara. No nĩ wega, nĩ tondũ wa kũmenya consequences iria iheragwo nĩ marakara, kwĩgirĩrĩria kũrakara. Kana warakara rĩ, Ngai agũteithie, akũhe ũkorwo na mechanism ya kũmanage marakara maku, tondũ hasira Hasara. Hasara. Twanona andũ makĩthecana na tũhiũ, twanona andũ makĩikia rũĩ, twanona mũndũ akiuma nyũmba yake nĩ tondũ wa kũrakara, tondũ wa kuona rĩngĩ mũthuri i message ciandĩkĩtwo njũru, agathiĩ na agatharia mũthenya ũcio, na mũndũ ũrĩa matharia nake nginya ndangĩmũmenya nĩ tondũ wa marakara. Marakara. Koguo mũthikĩrĩria, mwĩroreri wa Inoro TV, marakara rĩ, nĩ mũtino. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno maretia namba yaku nĩ tondũ marauga marĩ na thĩna ũcio, na mahe tu namba. Ũngĩenda kũnyita na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0720 45 0345, 0720 45 0345. Aha. Yes. Nĩ ngatho mũno. Thank you. Tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ciugo nditũ mũno na cia bata wakorwo ũgĩtũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ. Eroreri aitũ arĩa matũma ndũmĩrĩri nĩ aingĩ mũno na tũtingĩhota gũcitũma cirĩ ciothe, no ta ũrĩa tugaga, kũrĩ o kahinda kangĩ tũgakorwo tũgĩcokera ndereti ĩno, na marĩa mothe wakorwo ũgĩtũria no nginyagia tũkamahutia. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo maũndũ marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa 3. Na tondũ nĩ ciunĩte thaa 4, eroreri othe marũgamĩrĩrwo nĩ Karis wa Karis Mobile Spares, akĩtũ ũrĩa watwĩrorera kũrĩa mwena wa Kiambu, oro ũndũ ũmwe na Lawrence Ndeng'ere arĩ bũrũri-inĩ wa USA. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera na gũtwarana na ithuĩ. Ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macaria, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Wĩ wa bata.